Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega Karo Demathew kana 002 wa late John Demathew ta uria kinanagia ni aumbura ndeto ciegie mutumia wa mbere wa late John Demathew gwitwo Sarafina na kiria giatumire o ikinya ria gutwara Sarafina igoti-ini thutha wa muthuri wao late Demathew gukorwo akihuruka kuona Karo ndakiri agitariria kiria kiamurakaririe na akioya ikinya riu. Sometime last year Karo Demathew ni akorirwo akiumbura mashabiki ake uria arorire igoti-ini niguo makigayanio indo cia muthuri wao no agagikorwo akiuga ati ni ahotirwo thiini wa cira ucio na indo ciothe igoti igifeva Sarafina uria wakiroririo indo-ini ciothe. Karo ndari atariria kiria kiagitumirie arakare na o ikinya ria gutwara Sarafina igoti-ini kuona during burial ya late Demathew ni monekanaga manyitanirite hamwe ta family kana ta atimia a muthuri umwe. Ni akorwo akireveal ndeto ciothe kugerera nenda cia ukinyaniria kuria some of our fans makorwo makirega gwitikirania nake ta uyu akorwo akimwira and I quote, "No hard feelings, but honestly speaking, the first wife deserves what she worked for. She has been there and is a key contributor to making wealth." Na ni comment Karo agikorwo agitariria makiria. Karo ni akoretwo akiruirira YouTube channel eno ya late Demathew kuria Karo endaga a share of the money made makiria out of nyimbo iria late Demathew amoinire no Sarafina akiumia kiongo na akiaga gukihe Karo share kuona Karo ni athire na akigaruruka mwena uyu ungi akihingura channel yake eno iria akiugaga ati ni harehire githagathogo kiingi muno kuona ni agikorirwo akiorotwo na akirwo ati channel iyo yake tondu akiaragia maundu megie muturire wake na Demathew ni acukishaga views mwena uria ungi na koguo matiathondekaga mbeca na nikio agaga share yake koguo ni akorwo akiuga channel iyo ni arehire githagathogo na gituma aikioja. Karo akiuga hau niho ajirie kwaga kuheo share ya toindo twa Demathew na akiona the only way is to take a legal action kuria agikorirwo agitwara Sarafina igoti-ini no tondu Kenya ni Kenya akihotwo. Auga the main reason ahotirwo igoti-ini thengia wa gikorwo ni akihikitio ni Demathew ni tondu ndakire na evidence ya maundu maingi we agithire ho akienda Demathew makianjia guikarania na tumaundu tuingi tondu Demathew ari a generous man ni akihingite maitho guturora kana ndeciragia maundu ta maya ni makamakora. Akauga ati we ndari na evidence ya indo nyingi cia muthuri wao na koguo tondu kihiko giake anjitio ni Sarafina na Demathew, Sarafina niwe wale na evidence ya indo nyingi. Karo ni agikorwo agitara 002 akimera hindi ciothe mahikio ni athuri yao maka make sure ni ma include indo-ini niguo matikane kureha sheke ta haria ekorire akianjia 0 na gwethera ciana ciake ngitekeria nginye ndeto icio hau. Make sure ni turn on your notification or subscribe. Tushamanie na wa next one.